na kaigwa shone sana takore araya makĩarĩrĩria cia gũkũ Africa ate wa ndeto ũgĩthikĩrĩria nĩ kĩũria yarĩ debate nĩ ũrĩa Njenga na rĩu ngũcia tũkũbatara primaries ta icio kũrĩa ũkoraga ciama karehe debate ikambĩrĩria kũrĩ na ndũgethe kũrĩ andũ a kũhũra tuhĩ no igua maũndũ marĩa aragweta ũhoro wĩgiĩ tax cut atĩ ona tax tondũ kwa mũhiano ta mũndũ Njenga wambe wandĩkĩtwo wambe ũrengwo 30% na ti kuga atĩ ndũrĩ subject to VAT harĩ maũndũ marĩa mangĩ atĩ capital kũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya mothe ti raithi tondũ na magoti marĩa matemagwo marĩa tũtinagia atĩ nĩguo tũhote kuonia mabũrũri marĩa matongu atĩ twĩna ũhoti wa kũrĩha mathirĩ wa ndeto nĩ njũĩ nĩ ũhutanagia na ũhoro wa ũkombanĩri wa mbeca na nĩ wĩkoretwo thĩinĩ wa ũhorania wa mbia kwa mĩaka mĩingĩ mĩario ya seneta ũcio rĩ ĩkũ tondũ no igua to Kenya agweta nginya ũhoro wĩgiĩ tax ũhoro wa atĩ ũkĩhutania na thirikari Njenga wamba kũringwo 30% kicks ugathi nginya ciringi magana ngamana make harĩ igana nĩ kuga atĩa waihũra ũhoro wa magoti nĩ ũhoro thomagĩrwo degree ya mbere ya kerĩ ya gatatũ andũ aigua metagwo economists mathomaga ũhoro wĩgiĩ magoti tondũ magoti ĩyo nĩ subject nditũ mũno tondũ wa mbere papa ũcio ugire magoti me bata mũno tondũ magoti nĩmo matũteithagia gwaka bũrũri ũguo tũtingĩrũgama haha tuge atĩ gũtikarĩhwo magoti no nĩ tũĩ atĩ magoti mangĩrĩhio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ moragaga bũrũri na ithuĩ ta bũrũri wa Kenya nĩho tũrauga twana ta tũranjia rĩu gũkinya hau atĩ magoti handũ ha gũteithia rĩu nĩ gũthũkia marathũkia tondũ level ĩrĩa rĩu magoti ma bũrũri ũyũ makinyĩte nĩ waigua ta rĩu VAT yanjia gwĩkĩrwo basic commodities ũkona nĩ yahana ta yacenjia mũtũrĩre wa andũ no ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ tuongania magoti na nĩngũgwetete ũhoro nĩ ndũgwetaga kaingĩ mũno tuongania magoti rĩ twĩkaga namo atĩa igoti rĩa Kenya tiro rĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ actually ũngĩthiĩ bũrũri ta Israel magoti nĩ mathiaga kinya 50% income tax ĩrĩa twĩtaga gũkũ pay as you earn no naguo ũngĩthiĩ bũrũri ũcio rĩ ũkoraga mũndũ aikaraga nyũmba ya ĩtararĩhio ya thirikari ũkoraga mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ ndacokaga mũhuko wake tondũ thibitarĩ nĩ njega ĩrĩ na ndawa ona kũu rĩmwe gũtirĩ private hospitals cio cia itonga na andũ aitũ arĩa marwara nĩ ũiguaga nĩ mathiaga Israel gũthondekwo mwana athiĩ thukuru ũiguaga ndararĩhio bithi na thukuru nĩ njega ona gũtirĩ ũhoro wa private schools ndĩrenda kuga atĩa bũrũri ũyũ thĩna nĩ atĩ tũrĩhaga magoti maita merĩ magoti marĩa twĩtaga direct taxes matũrĩhaga thirikari nĩ ũnyuire thoda yuma na ciringi 2 cia thirikari nĩ wĩkĩrire ngari yaku maguta yuma na ciringi 50 cia thirikari mũcara ũrĩa waheo gũkũ nĩ Royal Media nĩ watinio gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana no harĩ magoti mangĩ tũrĩhaga ndingĩmeta indirect atĩ ũmũthĩ kũrĩa ũikaraga no mũhaka rĩngĩ wandĩke mũthigari watchman security will provide nĩwe security will provide nĩkĩ nĩ thirikari ũmũthĩ wahaya ndũngĩthiĩ thibitarĩ ya kanjũ tondũ ndũngĩkora kĩ ndũngĩkora ndawa ũguo ũthiaga ũgacoka mũhuko ũkegũrĩra ndawa mwana waku Njenga akwa ndirahĩtia na waihũra nĩ likely makorwo marĩ private schools tondũ thukuru ya mũingĩ hihi nduonaga ĩrĩ njagĩrĩru kũigana ũguo no amũrutire kũ kana hihi gĩthomo gĩtirathomwo na njĩra njega wakorwo no amũrutire kũ kamũtwara private schools rĩu no igoti ũrarĩha ũguo ũgekora nĩ ũracangĩra thirikari na kũrĩha magoti marĩa wagĩrĩirwo kũrĩha no mũtũrĩre waku naguo maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩkĩra rĩ mothe nĩ ũrerĩhĩra ũkeĩkĩra ngwĩciria ũcio nĩguo thĩna ũmwe ũrĩa tũrĩ naguo na twĩna thĩna ũcio nĩkĩ tondũ magoti maya tuongania tugire atĩrĩrĩ handũ ha mathiĩ maũndũ-inĩ marĩa macio ndagweta gĩthomo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa kũgacĩrithia ũhoro wa mĩikarĩre ya andũ mabarabara nyũmba ũrĩmi na maũndũ macio handũ ha magoti maitũ gũthiĩ maũndũ-inĩ macio ũkoraga marathiĩ maũndũ-inĩ marĩa njĩtaga cebecebe project itarĩ na umithio na ũitangi mũingĩ na recurrent expenditure ta ũtwaririe na wĩra twathathaũraga budget tukiuga atĩrĩrĩ ũngĩrora budget itũ ya bũrũri ũyũ wa Kenya harĩ mbeca iria tũkũngania nuthu yacio iria tũkũngania tũkomba nuthu yacio tũkomba tũcihũthĩre ĩtagwo recurrent expenditure kũrĩha mĩcara na tũgũre mahũa twĩkĩre mĩtokeo mĩingĩ maguta
tũrũre na twĩke maũndũ tuthie ma seminar ĩyo nĩ recurrent expenditure harĩ nuthu ĩngĩ yatigara rĩ 3/4 yayo tũrĩhe mathirĩ na harĩ gakuota kau kangĩ gatigara rĩ nĩko twĩtaga development harĩ budget itũ ya trilioni 3.6 no bilioni 600 tu 1 out of 6 irathi harĩ development ũguo harĩ ciringi 10 iria tuona no ciringi temwe na thumuni kana ciringi temwe na thumuni tu no cio ithiaga kĩndũ kĩngĩtũrehera umithio rũcio na tũtugire bũrũri-inĩ ta biacara bũrũri-inĩ ta biacara itũ ithuothe gũkũ nĩkuo haha nĩho tũrutaga ũtonga witũ o mũndũ okagĩra nĩgetha acangĩre kĩganda gĩkĩ gĩtagwo kana kambuni ĩno ĩtagwo Republic of Kenya enterprise ĩno ĩtagwo Republic of Kenya tũkagĩra ithuothe nĩgetha tũrute wĩra nĩgetha kambuni ĩno ĩke atĩa ĩtonge no kũngĩtuĩka atĩ we ũraruta wĩra no mũndũ ũngĩ nake karĩa nĩme harĩa nĩ kũgucia aragucia kana tũkorwo twĩna mĩbango ĩtarĩ mĩega such that bũrũri ũgekora tũtirahota kũgenerate mbeca cia kũigana nĩ tũgũkinya hau seneta ũcio akugaga atĩ tũgũtũra tuongagĩrĩra magoti nĩgetha tũrĩhe mathirĩ tũgũtũra tuongagĩrĩra magoti nĩgetha tũikare mĩtũrĩre ĩno tũraikara na in the process tũhĩnjie mwonjoria tũhĩnjie mũruti wa wĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ ona ng'ombe ndũngĩmĩkama ũtakũmĩhe utakũmĩhe mahuti ũguo nĩ hakinyĩte handũ rĩu no igwa andũ makiuga rĩu andũ nĩ anogu ũguo nĩ wega rĩu twanjie kũrania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha economy ĩno tũtũraga tũkamaga rĩ na rĩ tũkĩmĩcokerie tũmahuti yanjie gũtuĩka productive tondũ nĩ kũrĩ limit harĩ ũngĩ stretch taxation kũrĩ limit ũrũngĩtia magoti no ũgĩtie andũ magoti nginya ũkore mũndũ ũrĩa wĩtagia igoti mũndũ ũcio wa biacara nĩ ekire atĩa nĩ ahingire na papa ũcio ngũcia no akwĩre ahũri tu wa biacara kĩrĩa kĩramahũra mũno tha ici nĩ magoti harĩ magoti ma thirikari na harĩ magoti ma county ũkoraga akorwo nĩ mũndũ ena bushari nĩ aretio permit ya ya health nĩ aretio permit ya kanjũ nĩ aretio permit ya inspectorate ndikorwo athiĩ nduka ya mũhũri biacara tũratathi tu akorwo waiyũrĩtie bondi ng'ima na karatathi kau gakarenda ngiri 3 gakarenda ngiri 5 gakarenda ngiri 10 na mũhũri ũcio wa biacara warora biacara ĩrĩa araruta ona gatingota gũ sustain mũthia au kwa kĩhinga kita ngiri ndonire Njenga kambuni kangĩtrade wega ona internationally nĩ gũkinyia nginya ciringi ngiri 50 licenses na atĩrĩrĩ Perpetua atĩ nĩ ũkora ona to ũguo ta rĩu Njenga investors he andũ twĩrĩga gũcemania we nĩ kĩũĩ ithonga ciana kũrĩa nja mendaga gwaka mũciĩ mũnene mũno gũkũ Nairobi rĩu ũcio nĩ acokaga kwaria umĩte gũkũ akiuga atĩ nyũmba ĩyo Njenga mbeca iria arĩahũthĩre 40% ciarĩirie mĩhuko ya arũme rĩu ngwĩciria ma contemplate gũthiĩ gwaka conference centers kũrĩa bũrũri wa Rwanda tondũ atĩ akinya Rwanda authority no kũmuoya gũkũ ngwĩciria ũbatiĩ ũgĩgakirio wega nĩ kĩndũ mwaka na mĩeri 8 kũrĩa Njenga ngwĩciria nĩ mĩeri wakinya rĩ within 6 hours okorwo wĩna licenses ciothe ona anga nĩ kũheo mũgũnda gũkũ no anga no wende irio ngwĩciria Tanzania nĩ 14 days harĩ maũndũ macio rĩ thĩinĩ wa region ĩno ona gũkiuga free trade area rĩ nĩ marona maũndũ macio okĩnjokagĩria kĩrĩa mangĩrĩtio igire atĩ indo ciao nĩ cianyitirwo nĩ thirikari ya Tanzania magũrĩte ikĩbatithio atĩ Njenga ciĩna aflatoxin na no ciao magũra ciao na cikĩnyitwo na nĩ gũtahwo maratahwo nĩ mabengi mũramateithia atĩ ngwĩciria ona kesi ĩyo ya Margaret nĩ ta ndĩmĩũĩ ndĩciria tagwo Margaret Ngina na reke nĩ njũĩ icio yao nĩ nene na ithuĩ ta chamber rĩ no mwaka tũngĩamba gwethera twambe tũmenye mayohoro na kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ tutanamba gũtaũka ũndũ tondũ bado ithuĩ ta na biacara he ũndũ ũmwe Kenyans reke njuge nginya ni ndĩ ũmwe nĩ twendete kũrũga tũmaũndũ maingĩ nĩ twendete shortcut mũno na ithuĩ ta chamber na Margaret nĩ twarĩtie nake mũno ngamwĩra twenda kwamba tũkagera njĩra ciothe tukona atĩrĩrĩ mũmemba ũyũ nĩ ahũthĩrire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ bado ũkĩgĩra kĩndũ ta irio kuma na nja hena mahĩtũkĩri kana licenses iria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnacio ũkĩrehe nĩ warĩ nacio othe nĩ wahĩtũkĩire njĩra iria ciagĩrĩire then eko nĩ wagereire rĩ nĩkĩ kĩarĩ na thĩna tondũ nawe ũkĩruta indo kũrĩa rĩ to mwaka cingĩagĩthimĩtwo ũkĩmenya nyamũ icio nĩ njega nĩ wahetwo license nĩ KEBS ũkerwo nyamũ ici nĩ njega for food consumption tũcoke tũrikane irio to kĩndũ o gĩothe
no urehe mbembe tutware itura-inĩ rĩihana ona kũgĩa na thĩna ũtarĩ woneka ta disastrous koguo reke tuge kesi ĩyo yao ĩho na nĩ ĩrarũmĩrĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa gũkũgĩa na anja no tũkuga na no ĩkũigwo na andũ mũteithagia o mũmemba kana nĩ mũndũ wothe mũbiacara angĩona thĩna nakũ members reke tuge ithuĩ twambie twĩra member based organization mũndũ nginya kwarĩ mũmemba wanyu o ta ũrĩa gwĩ teacher service commission o ũrĩa kwĩ KUPPET o ũrĩa kwĩ kotu gĩtugo tondũ nawe mwana biacara no mwaka ungane na andũ arĩa marĩ a biacara nĩgetha mũkahota gũthiĩ mũkaria mwĩ mũgambo ũrĩkũ mwĩ mũgambo ũmwe tondũ rĩrĩa mũrĩ aingĩ nĩ mũkũhota kũgũtha ũndũ no rĩrĩa mũrĩ anini nĩ mũkũhota ora kwĩragwo nyũmba ĩtarĩ hamwe rĩ thĩ gũthogora njũgũ memwe koguo rĩkĩo twĩraga ana biacara othe first stop ya ona nĩkĩo ngwĩrire moke chamber nayo icio turerwo ya irio na ya gũtuĩka atĩ thirikari nĩ iretĩkĩria irio nyingĩ gũkwa na nja tarũ ndirikanaga the agenda 4 ya president nĩ yaugaga nĩ gũkorwo na cottages industries na kĩ no reke ngwĩre waihũra na tugĩre haha na tuge ĩma tiga investor ũcio wakũra uma na nja gũka gwaka nginya niĩ ndĩweire mũthĩ ingiuga ndenda gwaka kĩganda kĩa waru harĩa Njabi-inĩ ndingĩhota ruo rũrĩa gũkua tondũ ruo rũrĩa nani ngũgerera ndĩ Mũkenya nĩ rũnene wanje ũyũtie macini tarĩu ndĩndarata kwa ingĩ mũno marenda gwĩka ũhoro ũcio wa industry small cottages warehe macini kuma China ĩgĩkinya gũkũ igoti rĩrĩa ũkũrĩha rĩtirĩ ithabu koguo ona mbia iria ũngĩanjĩrĩirie nacio rĩ iria ũngĩthire wake ga structure wanjie gũthondeka waru ũcio ndũngĩka atĩa ndũngĩhota wathiĩ nginya kwĩ parastatals tarĩu tuge ta ICDC tarĩu korwo thirikari no yende gũteithia nginya ũhoro wa cottage industries ũthiĩ na mbere ũndũ wa mbere magĩrĩirwo gũka nĩ kũheana affordable lending kwĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka kĩ industries andũ ndathia ICDC nĩ ndĩrahota kũheo loan tora wĩ Kenya ĩtagwa KMA kana KFA Kenya Farmers Association o ũrĩa Kenya Farmers kwambagĩrwo rĩ na kĩa yangĩ me ICDC rĩ ona maheo the same rate na nĩkĩo njugire haha thirikari ĩngĩaga gũ create environment ehane njira njega ne ithondeke uruti wa biacara ukorwo wi raithi economy itu ndigũthi na igũrũ uria tũgwĩka economy itu ĩgũthiĩ gĩthiaga na thĩ tondũ ithu tũtirateithia andũ itũgwĩka atĩa kũruta biacara koguo twarĩa maroka agĩkorwo niĩ ndĩ gũkũ ndĩna thĩna wa kwambĩrĩria biacara koguo no yoroka njĩra no yo ĩgwĩka atĩa ĩkũraiha mũtaragia within chambers-inĩ nĩ twaragia na reke njuge o ũndũ ũcio ũrona taru wa biacara rĩ noguo ũrarĩ wa lands ministry na thaa ici no tuge ona thirikari no ĩrageria tondũ eko lands thaa ici nĩ ndĩraiguire madam akiuga atĩ nĩ ĩrahota gũthiĩ online tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte mabũrũri ta Rwanda makinye hau they have digitalized na nĩkĩo ithuĩ ta chamber in fact kuma covid ĩingĩre tũrateithia andũ aitũ gũthiĩ digital tondũ rĩrĩa yothe tweheria andũ aitũ ũraigua atĩ mbia irathi mĩhuko ya andũ rĩ rĩrĩa computer yoka rĩ he mũndũ wĩ hau ile tũtirĩ kũrĩha na M-Pesa o ũrĩa taici twa register kambuni ũthiaga ũkaihũria kambuni yaku ũkarĩha na M-Pesa kwa tũngĩhota kũ digitalize department citũ cia thirikari ona ũguo wande twarauga atĩ mbia nĩ irathi to corruption nĩ tũkũhota gũkapa ona tũngĩaga kweheria igana rĩmwe wĩici wa mbia no tũkweheria at least 70% kwa tũngĩhota kũ digitalize maũndũ mothe tarĩu ũrĩa kambuni ũkaregister hau okorwo ndĩrenda license ya kanjũ ngarĩhĩra online okorwo nĩ ndĩrenda license ya KEBS ngarĩhĩra online atĩ niĩ ta wairĩ magaga gũthiĩ gũcemania na njenga ũrĩa wĩ ofici ĩrĩa maũndũ nĩ mekũhũtha tondũ hatigũkorwo na bureaucracy nene kende mĩtĩ ũguo tondũ ndiramenya koguo ũndũ ũrĩa ũgũtũteithia na ũrore the super power countries kĩrĩa kĩamateithirie nĩ gwĩkĩra maũndũ mothe digitalized atĩ ona bara wa overspeed hatirĩ mũthigari ũracemania nake no ngari yaku ingagĩra system-inĩ nawe ũgeka atĩa ũkarĩha koguo ta bũrũri witũ I think ũndũ ũrĩa wa mbere twagĩrĩirwo gwĩka na at least na tuge ona maũndũ magĩthiaga ũru rĩ he mamwe mathiĩte wega tũgeri kũ digitalize services citũ ciothe cia thirikari then tũkũhota kũ correct mbia ũrĩa twagĩrĩire tũtigũthiĩ na mbere na gũ tax na no njuge kuma harĩa tũikarĩte ta chamber nĩ hararĩ na thĩna ũmwe mũnene ũkoraga andũ arĩa marataxwo nĩ the income arĩa me in the middle nĩo mataxagwo mũno ũgakora tũrongerera no rĩngĩkorwo no to maximize to correct our tax itũ ĩkorwo the taxation no to maximum kũbĩcwo andũ othe nĩ marĩha tax no tũkorwo tũtarĩ thĩna-inĩ ũyũ rĩu kĩrĩa twĩka tũthiĩ na mbere gũ tax o arĩa maikaraga makĩrĩhaga no tũrathiĩ na mbere tũkĩongagĩrĩra mũrigo na he handũ hagĩkĩa uga ta punda mecho
amechoka niho wandetwo arauga handu akinya akaigua punda amefanya nini amechoka koguo ri kwina njira nyingi muno tungihuthira na njira icio ta chamber no turacirora na ithuĩ ta chamber tutithia kwaria ta wana siasa tugata kimero haria tukauga twenda guthondeka the right process tondu undu wothe nĩ uri process ĩrĩa yagĩrĩire ya kwaria na ya kunegotiate na ithuĩ turugamagira arbitration talking through negotiation koguo tukaranĩri na thirikari tukerana haha sa tukerana uguo ngia tugakinyagĩrĩra wagĩrĩrĩku yes Dona ndenge muno matwaririe gitungo wa mere mitambo-ini akauga ha Mike and Derito, taxation is not the problem is that we don't feel our taxes by getting good services. For instance, in Europe there are countries that impose income tax that is close to 50%, but people don't complain since their governments have really tried to make them a heaven on earth na akimugeithia muno hauga ureto Sami akauga Njega ndutete biashara riu miaka 12 ndambiriirie na 2,000 na riu ndina stock ya makiria ma milioni na wira wakwa urangirire hindi ya corona miaka iyo ingi ngoretwo ngithie meri mbere na mana thutha uguo wira ni urenda mundu kwiyumia na kumenya andu marenda ki na ndukahanyukanie na andu hanyukania na we mwene kiumbe ti urore kuria we uthiete na maundu maria ureka nguo kurerwo ati ona tukiuga kwina corona na tukiuga kwina taxation na tukiuga andu ni mararutithia igoti nene kwi biashara ikogwa riu na kwi ingi nyingi iguthunduka na cithereme muno wandetwo ati chamber ona ni hingo mekuona members makiria ukira hau kabere tugwika atia mind shift ni horo na Kenya bena kuhura mukonde ndeto iria ciario ni Wairima ciegie chamber na ni wega twire ahuri a biashara aitu iria moka hamwe ni makuhota kugia na mugambo munene na ni makuhota kuhota kwariria maundu maria mamahatagiriria tondu handu hakuoya mathigi the best thing ni kugia na kutonya chamber na no nyende kuria ahuri a biashara akuria gwitu tetu manyitane na mwanake wetagwo Martin Ndirango tondu niwe munene wa kuria gwitu wa chamber kuria Nyeri na ni arutaga wira muingi muno maundu macio Wairima akwaragia mabeca icio hendu ni Mastercard ni ndonaga agicianirira muno na ndionaga ahuri a biashara itu magitengerania nacio tondu aigua cia heanirwo tondu rĩngĩ members uguo undu wa mbere ikundi cia nduthi ahuri a biashara aria a matuka ona mama mboga ndaigua Wairima atwira othe ni makaribicitwo thiini wa chamber na ni wega mathie meyandikithie nigetha mahote gũteithĩka na njĩra ĩyo Njenga ngicokia kiuria kiria woria ngwiciria urageria kuria way forward tugwika atia ndeke twanjie na mundu kiumbe tondu uhoro wa wagi wa mbeca ti uhoro mugeni na gutingo bururi utari wakorwo wina tumathina na andu aria ongi hingo ciothe mageragia gwetha mianya kana mieke thiini wa uritu oro wothe tondu hingo ciothe kuria kwina uritu gutiagaga tuceneni gutiagaga tumieke turia mundu angikatia turia mundu angi exploit ndirathomaga resources cia kambuni imwe yendagia marangi na marauga akwa kuri mwaka marekire wega ni mwaka wa corona andu ara mangihoya ya corona ikaikare ni acio tondu iri andu mainukire micii kwa hingo andu manjirie gwika atia niho mundu onaga kanyumba gaku gatirisha karangitike andu manjirie gwika kindu gitagwo renovations andu aria mabundi othe makaga mabundi mari very busy mwaka ucio urathirie na mwaka uyu tondu iri andu mahanie ta macoka na micii especially matauni-ini ene micii manjirie gwika renovations ene mawabici magiteka advantage tondu andu matire wabici ni makuhota gwika renovation tuguo kuri biashara itheremete biashara cia irio tau mutore andu maikarie andu maikara mucii muno no guo mariaga muno taru ko we mucii Njenga ungiri na ikombe gya tatu kia nduvia uguo ni ungihuthirite bagiti ngi extra iria uguo mundu wothe wendagia irio hingo ino ya corona na ni maronire biashara ciao cigikatia cikiambatira ndirenda kuga atiriri ni wega andu aitu memenyerie gwetha mieke kana magerie gwetha opportunities in every crisis mone ageragia gwetha opportunities niki tungika mahinda-ini maya ma corona no hari ta mundu kiumbe ri Wairima atugweteire wega muno akianjia andu manjie
ku live within their means na nĩ kwenda kũgweta maũndũ maigana ona Njenga mũndũ angĩka mahinda-inĩ maya nĩgetha ahote gwĩtiria thogora wa mũtũrĩre ũrĩa gũikarĩte na ũndũ wa mbere nĩ mũndũ kugeria go control expenses ciaku kana mahũthĩro maku maya ti mahinda wahĩtũkĩra handũ wona kĩndũ kĩega wona kagoti kega ta kau Njenga wĩkĩrĩte ũkagũra nĩ mahinda ĩrĩa kũrĩ kũritũ mũndũ nĩ endaga kũgĩa na go track expenses ciaku na nĩ wega kinya mũndũ kũgĩaga na gabuku ga kwandĩka Njenga ũngĩandĩka mbeca iria ũhũthagĩra o mweri iyo kĩndũ wahũthĩra ũkandĩka ũcoka ũikare thĩ harĩa mũico wa mweri ũngĩtuĩka surprised nuthu ya mbeca icio maũndũ macio wekire nĩ maũndũ manjĩtaga ma cebecebe nĩ maũndũ matarĩ na bata ũguo ũngĩanjia na plan nĩ ũkwanjia kuona kũrĩa mbeca ciaku ciũrage wahota gũkora mbeca ciaku ciũragĩra mũng'arĩ-inĩ ĩyo korwo wa kamũng'arĩ na no ũnyihie korwo kĩrĩ wa cuba 4 ũthiĩ wanjie kũnyua wanjie kũnyua kana ũgakĩnyua thondo ũgatheka na athuri ũkainũka nĩgetha ũkahota kũinũka na kanyama na kamũtu ga ciana ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩka mahinda-inĩ maya nĩ atĩ especially mũndũ wothe mwandĩke nĩ wega mũno kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo side hustle nĩ wega mũno kũgĩa na kaũndũ kangĩ wĩkaga akora wĩna gakari gaku ndĩrona andũ njuma ũkona mũndũ abanga marigũ na maembe akahingũra buti akaiga handũ barabara-inĩ ũkona nĩ anjia kwendia ĩyo nĩ extra income mũndũ ũcio ndareka ũguo nĩgetha atĩ tondũ areka ũguo nĩgetha agerie gwĩka atĩa agerie gwĩteithia akora nĩ wabici rĩ ndũmenye akora andũ nĩ marĩaga ngumu icio na mandathi ũke nacio wabici wenderia andũ okay akwa nĩ ũhoro wa kwendia indo ta iratũ kana ona kũruga menya nĩ kĩ ũngĩruga akwa nĩ keki kana bake and start helping kwanjia gũteithia andũ ũguo tũrauga atĩrĩrĩ go supplement income yaku mahinda-inĩ ta maya maritũ rĩ geria gwetha kaũndũ kangĩ gagwĩka atĩa gagwĩka so wa mbere ũnyihie mahũthĩro maku wa kerĩ ũgerie gwĩka atĩa gwetha kaũndũ kangĩ gakuongerera mbeca iria ũrona ũndũ wa gatatũ maya ti mahinda ma kũ-invest indo iria ciĩtagwo idle assets kĩndũ gĩtagwo gũcokeria mbeca na rũciũ na ndirauga andũ matikagũre buroti no akorwo ũrĩ ona 200,000 na hatirĩ ingĩ wetereire rĩ maya ti mathaa mega ma gũthiĩ gũcikia buroti-inĩ ona korwo 200,000 ũgũre kĩndũ kĩngĩgũteithia rũciũ kwanjia kuona tũbeca iyo kĩrĩ biacara ĩrĩa ĩrĩ gũkũ ng'enda-inĩ Njenga ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa ĩkuo na ndirauga kũgũra buroti mũndũ ũgĩtwa ihũra nĩ ũru no tũrauga atĩ angĩkorwo wĩna mbeca njiganu cia kũgũra buroti nĩ wega ũgũre no angĩkorwo wagũra buroti mbeca cia bithi Rauga nĩ is a dead capital ĩyo nĩ dead capital tondũ rĩrĩ ndũĩ appreciation yayo ĩgaikara ihinda rĩigana atĩa no ona mwenderi wa buroti tondũ kwĩna buroti nyingĩ mũno nĩ njũĩ andũ aingĩ magũrĩte buroti no mũndũ angĩenda gũtua buroti yo mbeca liquidate ũkona nĩ aikara mũno ũguo na nĩkĩo ona andũ aitũ ũkona andũ nĩ mũndũ nĩ mũrwaru nĩ arageria kwendia indo ciake nĩgetha rĩngĩ ahote gũthiĩ thibitarĩ na itirona mũgũri no kwa mbeca icio gĩcunjĩ kĩmwe kiuma buroti-inĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ gĩkorwo kĩrĩ bengi kana gĩcunjĩ kĩngĩ gĩkorwo kĩrĩ ĩrĩa twĩtaga liquid asset ũngĩhota gwĩka atĩa asset ũngĩhota kũ-liquidate narua ũndũ wa kana naguo ndingĩenda kuga mahinda maya ti mahinda mega ningĩ namo ma gũkomba especially ko ndũrakomba ũgeke biacara ũrona harĩa umithio gwĩka atĩa ũkuma ũguo ti mahinda ma gũteng'era kwĩigĩrĩra marũni manene tondũ nĩ mahinda maritũ ti mahinda ma gũkomba mbeca cia kũrĩa na cia bithi na cia nĩ mahinda mũndũ enyitie mũcibi tũbeca tũtũ nĩ twĩ natuo wĩke atĩ na ko wĩna mathirĩ rĩ geria ũrĩa wahota either marĩhe na ko mathirĩ macio nĩ marakũhinyĩrĩria nĩgetha ndũkae gũtahwo tondũ nguonaga ngathĩti ya ira mũthenya kĩroko nĩrĩo ngũthomaga ngathĩti ya ira na nyonire page 7 cia ngathĩti ya ira cirarĩ cia auction harĩ ngathĩti ya page ta 50 ũguo page 7 irarĩ cia auction na andũ aitũ nĩ makinyĩte handũ makanjia gũtahwo indo ciao nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ ũguo either ũrĩhe mathirĩ maku kana ko ndũngĩhota rĩ geria gũteng'era kũrĩ arĩa magũkombeire muone kana no mũiguanĩre ũrĩa ũngĩrĩha ihinda iraiharaihu ũrĩa ũngĩhorerio marũrũ ma thirĩ ũcio nĩgetha ũhote gwĩka atĩa nĩgetha ndũkae kwendia indo ciaku ũguo maũndũ macio nĩmo ndingĩanjia kuga na tũbeca twa tũnini wona rĩ geria kũhonokia save gũtirĩ mũndũ akorwo na mbeca nyingĩ gũtirĩ mũndũ akorwo atĩ na mbeca excess no kĩrĩa mũndũ ekaga ũngĩanjia kwandĩkaga expenses ciaku ũthiĩ ũcieheretie nĩ ũrĩrealizaga harĩ mũcara waku wa ciringi 10,000 kana harĩ mũcara waku wa ciringi 20,000 no ũhote kũhonokagia ciringi 1,000 kana ciringi 2,000 na icio nicio twĩtaga mbeca cia ũtukũ mũru tondũ ngĩrora maũndũ marĩa marahũra andũ aitũ mũno mũndũ gwĩtwo Njenga rĩ nĩ maũndũ merĩ na njugaga maũndũ maya nĩmo akĩreka njuga matatũ maũndũ marĩa matatagĩrĩra ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ irio
ũngĩaga irio ndũngiuga ũkarĩa next week no mwaka ũmenyero kũrĩa ũkũruta irio ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo hũraga andũ aitũ mũno nĩ ũhoro wa mũrimũ na rĩu ũrona kwarwarwo ukona muci ucio ni ciekate ni ciathira tondu mundu ucio hihi ndai tubece igire na ni wega ona ngeragia horo wa mirimu ningi tu encourage andu itu matonye nyamu ino retwo NHIF tona no part ya kubanga mũtũrĩre waku nigetha riria warwara igakunyihanyihiria maruruki ma biru cia cia murimu naguo ndu wagato ni uhoro wa githomo uhoro wa kuhonokia tubeca tunini nigetha hingo ya githomo ya kinya kugia na crisis ino turona nene ati basari itire irauma andu itu makahana ningi tatwa kihokire thirikari muno na ciana ni citu thirikari ekayuke gututeithia no ekora na ithu tuhota gwika atia ni turahota gwitindika nini oguo ni wega ihinda-ini riri kana mundu ari gicagi-ini kana ari tauni-ini ni wega kwanjia kumanage tubeca tu tunini urona ni wega gutumanage wega na waihura kaundu ka muico tu ngwete na ndari uhoro wa irio uhoro wa andu mahinda-ini maya ensure gwaku mucii ni urarima tuboga itunguru tiga utuika mundu wa thoko wina mugunda hauja no kinya gitunguru na itumbi na nyanya ciothe ugiraga ki ugiraga thoko na ino na wina no na aria mari guku tauni ni njui kurihinga mwirega ku host tabarira thiini wa kimuri ya uri andu aria mari tauni mangirima balcony-ini thwa ihura ndurarika no horo cio ona aria mari tauni tu encourage tulime tumigunda tu tunini hau thwa nyumba ni iraria muno nigetha tugerie kunyihia ki maruru ma thogora wa mũtũrĩre na no agweta uhoro wa save to ni njui no ngukuria njagirwo gu save ri taru ndarihwo mucara ri njagirwo ni kwamba kuruta mahuthiro njoke save we kana nyambi njagirwo ni kwamba ku save njoke ndute mahuthiro ni tukinya hau to no soka nyingi ukaigua naguo nyingi wacoka wathi kanitha makwa icunjĩ gĩa 10 nĩ rĩrĩa ũtarĩ ũramba kũhutia mũcara ũcio wothe wambe ũng'ore 30 harĩ igana ikorwo ci cia thirikari 10 nĩ cia Ngai rĩu wĩbange na 60%. So 60% icio nĩcio wĩbange na icio no ngwa advice save 20% harĩ mbeca icio mweri. So wambe save 20%. Na wagwo gũcitwara handũ utagwo gũcikinyĩra. Either itinagio igathiĩ sako kana gĩkundi ũngĩthiĩ ũrĩhe mbeca gĩkundi ndũngĩgĩra rũciũ. Ethaka kurubu kaundu ati mbeca icio cia kinya ri ona ngithii wona gakuo kega ndungihota gucicokera ati ukagure reke cikweherere no nduramenya ire handu ire safe ti bengi tondu saving ya bengi ni njega no ndu rucio no uthie haria kanyamu-ini uikie kakari no riguthuka eni urute sako ni njega muno. Nice. Commit your salary. Yes. Kana your income na no nturiria atiriri ina aria makohoraga indo cia bururi ucio ni akioe thina urakiuma kunjenga hari oro igi mikohorere ya tonga ningi he kaundu ocu wanditore tuteithia hi mathaa mathiathia hari riri ni biacara ire kuigukua njega kwi mithemba ya biacara igukua na itigukua tondu China ni rathamire no tondu wa maundu na maragithie na mbere njega kuratuika ati disruption iria irekikirwo ni covid turautirwo kuma 2025 tware for 2021 maundu maria mangigeka disruption ya 2025 marokire thiini wa 2021 riu perpetua teke tu address ona riri ona uria turona tondu ukiri kuona gutuikaga siasa uderirwo ndonire muthuri wetagwo former prime minister akiuga ati siasa na biacara ihana tariri taguikio na kimwiri uranyita na nireka kuhana ngerekano ati siasa uria ihana noguo economy ya bururi ikoragwo ihana inyu mukirora na maitho-ini manyu thini wa chamber murona atia twerekeire ku nituronire muthenya wa ira birithi makiamura matura kuga ati kungithiura kurathie njenga guku no kume mbara haria no haume mbara ano haume mbara na wonaga twathie githurano-ini maita maingi ni wonaga ringi ni tuteaga mwaka na miaka iri riu tiga covid o thutha cycle ya 5 years na riu ningi twerekeire hwa fifi njenga ati ni githurano ndia kuonia kiama kimwe ni kiracaba t-shirt nyingi muno Dubai haha ni ndwa gwithagathaka mukirora kuria turi na kuria twerekeire no ngiurio hito ni njona andu aria makithe-ini wa thirikari ni marakwirorera ni maundu mariku twagire muno kwambiria kuyukia ngoro-ini ni atubatie kuheite utigate bururi uyu naguo no agira ni undu wa biacara
Reke njuge ciugo icio nĩ ciama na nyambe njĩre mũrata wakwa haha nĩ aria maũndũ mega mũno na ma bata. Reke njuge nĩ njiguaga andũ makiuga nĩ thũire siasa mũno mũno, no njĩraga andũ siasa nĩyo tũikaraga nayo o mũthenya. Ũmũthĩ ũtuga mũtu igũrũ no ũndũ mũmbunge nĩ athire arahĩtũkia budget. Koguo siasa ikoragwo na ithuĩ ta mũndũ na kĩrĩa gĩake, mtu na kivuli yake. Koguo siasa na biashara na mũtũrĩre wa korora tarĩ biashara indo ndora wĩ kũrĩa mũciĩ, siasa nĩ citũ twĩ nacio hakwa haha. Na nĩ ũndũ ingiuga na ũrĩa thaa ici ndĩra advocate. Na reke njarĩrie Wanjikũ kana mũheani wa kura. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo ete kamũcemanio. Rĩu ti rĩrĩa tweragwo nĩ thuti. Tukiuma thuti tukĩrwanga rĩu twĩ hasiri na twĩ na arĩa angĩ kĩereweke. Tũgĩthurana ithuĩ ta Wanjikũ nĩ aranjuga ithuĩ twĩkaga maũndũ marĩa mothe tũreyona namo gũkũ. Tondũ ambe ithuĩ tũgĩthiĩ harĩa gũthurana, tũthuranaga na propaganda, tũthuranaga kũringana na ũrĩa tũrerwo nĩ ũcio ũngĩ. No ti ũrĩa we wikarĩte thĩ ũgethugunda ũkona mũndũ ũyũ nĩ mwega, mũndũ ũyũ nĩ mwega. Na ta wana biashara ũko wĩ biacara-inĩ wagĩrĩirwo ũrore mũndũ ũrĩa ũkũgitĩra biashara yaku. Ta ũrĩa tũrahe politician we arathi kũheo mũcara, hatirĩ andũ arĩroka kũhingũra thoko, hatirĩ andũ agũthi kũhingũra iratũ atĩ anjie kwendia. We ndĩ mũcara athi gwĩka atĩa? Aheo mũcara, aheo ngari, aheo chase car, aheo allowance itarathira, aheo aruti a wĩra. No rĩu we mwana biashara we no we ũrĩroka wĩra-inĩ waku. Nĩtwagĩrĩirwo tũthuranage na ũgĩ na ũmenyo, tukamba tugaikara thĩ tukarora ũyũ mũndũ agũtũtwara atĩa, tũtige kũrora ciama atĩ kana kĩrĩa kĩna following nene tondũ tũrenda gũthi na mumo. Tukarora andũ arĩa mangĩtũteithia na mũndũ wĩkĩte nĩ anjĩraga mũndũ enda gũthura mũtongoria mwega, rora mũtũrĩre wake thutha ũrĩa ekĩte na ũrĩa ũkagũkũra nĩ gwĩka atĩa, tondũ mbarĩ yangeka yarĩ okuo na gũtirĩ ũndũ marĩ meka. Koguo mwaka tũgathuraga andũ mena track record, andũ tũrona atĩ ona ũngĩikara ũguo ũrio wathura Njenga nĩkĩ, no njikae ũguo ndũgameheane njuge ndamũthura nĩ maũndũ maya na maya na maya na maya. Na njuge politics nĩ citũ ithuothe, tondũ ona acio me politicians rĩ, mũmbunge ũcio nĩ brother ya ũrĩa ũka nĩ sister ya ũrĩa ũngĩ kana nĩ ũrĩa ũngĩ. No njĩraga andũ twĩke decisive politics. Na njuge mũtongoria nĩ servant, mũtongoria nĩ mũndũ wa kũrutĩra andũ wĩra. Nayo nĩyo leadership nginya ĩrĩa ĩkĩrĩkanĩro-inĩ na nayo nginya dictionary-inĩ ya mũthũngũ. Koguo tũtige gũkũ gwitũ Kenya kĩrĩa gĩtũhĩtagĩra en Africa kĩrĩa gĩtũhĩtagĩria mũno, twatuire atongoria nĩ tũkai maikaraga harĩa igũrũ. No ũngĩrora nginya mabũrũri maingĩ mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga gũtungatĩra tondũ andũ aya twagĩrĩirwo tũmathure matũtungatĩre. Koguo tũgĩka siasa citũ na tũgĩthura tondũ thaa ici tũthiĩte 2022 twĩmenyerere. No tuge covid ĩrarĩ njũru mũno nacio elections cia 2022 ciũke ciĩkete cinine nginya harĩa tũrageria gũkĩra. Koguo ũhoro ũcio nĩ wa ma politics ndanahenania, araririe ũhoro wa ma ciratwara ndoguo raini na to biacara-inĩ nginya arĩa angĩ matarĩ biacara-inĩ. Yani politics nĩ mũtũrĩre waku ona ũrĩa ũkinyire gũkũ ũmũthĩ no siasa. O ũrĩa ũthire wekĩra ngari yaku maguta no siasa, tondũ nĩkĩo maguta me igũrũ. Koguo maũndũ mothe ma affectagwo nĩ politics. Koguo if we do politics right, tũngĩka politics citũ wega naguo maũndũ maya mangĩ meka atĩa nĩ magira. Siasa mbaya maisha mbaya nĩguo mũndũ gwĩtwo Mũtigaire Moi atũraga augaga siasa mbaya maisha mbaya. Tabarĩra yake mũrĩ reke twĩkĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Perpetua kwao nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri katiguo? Nĩguo. Kwĩ mũthuri wathire akĩheo indathi handũ aumĩte Ndũndũri, akĩheo indathi handũ akĩrĩa kĩigua inyamũ rĩu rĩna cama, akĩheherera ũrĩa wamũhete akĩmũria atĩrĩrĩ, mbegũ ya manyamũ maya yumaga kũ ngahanda? Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tũkorwo tũgĩcirĩria mũno ũndũ wĩgiĩ Nyandarũa, tũkũrania ciũria ndikĩru mũno. Na ndakwa speaker nĩ yakũgeithĩtie. Speaker Ndegwa Home nĩ yakũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka. Aranjĩra arĩ okuo na no kĩyũmĩtie nĩ tũkorwo tũkĩarĩria cia Nyandarũa na njĩra nene sana. Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtirĩ hanja mbaya wĩra. Na kwĩragwo nĩ ũndũ ũrĩa andũ macambanagia ũngĩhinga maitho ũguo njengo hingĩtwo wĩrwo njĩra kaũntĩ ĩrĩa ĩ barabara njũru Nyandarũa.
tukwenda kwira county ciothe na tondu andu aingi njenga ni matwikire gutonyaga tiga gutinda ukiandika inegene thiini wa ng'enda we wathurire MCA waku ugithura MP actually thiini wa county njengari kwina andu 5 withuragira we mwene na tugaga haha atiriri njenga gutire mwana uthiaga guthurana na miaka 18 nathie na iguru acio 5 roka ku umere tondu ria wandikira njenga haha ri kwa muhiano ni nyumete rware itu wandika ndeto cia Nyandarua ndaguteithia naki na ndeto ici wa konta Facebook ni andu bilioni 2 hakuhe mugwanja thiini wa thi ni gucambia uracambia matura manyu lokai kuri andu anae kone mamurakaritie muno mumeterere thutha miaka 5 itiguo njenga bare na tumahura ni kumaruta kana kumariha kumacokia wira uguo no guo wega no gutinda ukiandika MP njenga uti kundu ngimutwara ndikane oyo guo na nini MP ono tora ono ngiruga iguru ona MCA no ona wina hinya muno kuruta ona MC ate uthigiririe kweheria MCA giteini kana governor nikio me miaka 5 riu uria mwatwarana ni hanyu ni nyuma tugaga murume mbembe mukinde-ini mathina maria mwena mone manyu riu ningi miaka 5 mucoke mwethurire na by the way no ekaga muno perpetual ni kugweta cia politics uria okugite ati siasa ini na economy twaranaga ate iria ciharukanite ni ndugicirutania ni kindu kimwe wonete ate ni tugucoka tuthie kuri wande tuhita turathie tugitirihaga kurigana na uria wonete tondu njenga riu twina count na ni wega kwira andu aitu atiriri njenga ona ne mathome mamenya wira wa count ni uriku na wira wa thirikari ino nene ni uriku na mamenya uria njenga kurera gwatiriri 65% itugu thiini wa national government that 5% ithi thiini wa county ni undu wa kuria ward atigirwo na 5% hari utari waku ungira andu atia hihi papecho tugithii gutia tuchanathie kuri muthuriti wa ndeto nake atwire uria onete ni aceranga muno muthuri uyu kuria teto ni agutwira naku onete atia hari maitho ma Nyandarua ma chambers na thiini wa bururi na please utwire mundu kwenda kuingira chamber ni agiriru ni gwikate to ni maroria ni ingi muno maroria me gwikate reke nyambiririe na kiu kia mundu ngenda kuingira chamber kenjuge chamber county citu ciothe 47 koguo hari ori uririe ofisi ya chamber hari ari county ri ori aria me Nairobi ni turi headquarter haha Haringam Heritage House na ni turi Nairobi chamber hari Pacific Center no county iri ingi ciothe ta citu cia Mount Kenya oko ni Nyandarua hari Equity Building oko ni Nyeri building no ndiaririkana oko ni Murang'a kwina mwanake wikuo witagwo James Ng'ang'a Nyeri kwina Martin Dirango ni jiothe meha ni marathikiriria oko ni Kirinyaga twina mwire twogwetwo Eunice Wangura acio nio CEO account icio ciothe Kiambu ni twina muthuro gwetwo Richard Ndung'u haria Kikuyu na mungenda kuingira na mungiaga office icio ciothe cia county ni turi Central Region Office iria koragwo haria Thika irugamirwo ni muthuro gwetwo George Karanja Kimiri haria Thika na ni kuri CEO gwetwo Dan Miano koguo chamber itu ni devolved o haria hothe uguthie tauni-ini ni gukora office ya chamber na no form ukuoya wiyurie no form ukuheo wiihurie kuringana na biashara yaku andu office ni meku verify kana we mwana biashara tondu ithuĩ gũkũ tũtiendaga activists gũkũ ti siasa koguo nigetha ũtuĩke member to gũkorwo na membership fee no mwaka ũkorwo wĩna biashara na biashara i valid na ithuĩ nĩ twĩraga andũ aitũ othe nĩ twendaga andũ maratĩĩa watho koguo ko with a registered business ya city ikoya kĩrĩa okorwo nĩ cia kanjũ nĩ ũrahota kuoya marũa ma kanjũ ko ithuĩ nĩ twendaga andũ na nĩkĩo njugire ona rĩrĩa tũrahe andũ mbia itarĩ security na itarĩ na guarantor ni tondu andu aitu tukoragwo tumathuthuritie tukamenya ati biashara ciao ni ciama na ni biashara ciho tugithi hau hangi auria njugire politics na biashara na economy ciothe ci hamwe na reke njuge rira turahura siasa njuru na no wega tondu ni ndona county itu on the limelight muno ya Nyandarua kuria nyumite na ndi kwendete muno ira yothe ukuona kwina bara oko ni politically naguo wira nduhoteka kurutika tondu gitumikira constitution itu itwirite tuthuri andu othe kuma MCA tugathie kwi MP tugathie kwi women tugathie kwi senator tugathie kwi governor na tugacoka tugathura munene itu wa bururi nigetha arms icio ciothe irutithanie wira maita maingi nyonaga andu magioka mitandao-ini mundu araruma governor wao ni undu wa gabaraka haonja na ni no nyende kuririkania andu mathome County Government Act tutanakinya 2022 nigetha tukiuria andu ciuria turia andu othe ciuria ndronire maita maingi wanjiko turagia governor kiuria twathi muno ringi tukoria MP no tutienda kuria
uria mwakirici waku wathurire haria wa wodi uria uramenya gabara ka hau nja hanyu gagithuka uria uramenya tubara twaku twa hanyu hothe nja tondu ucio ni wagirwo kurora mathina maria mwinamo hau wadi-ini yanyu athia matware bunge kana athia matware kwi governor kwi Ministry of Infrastructure nigetha auge atiri bara ino neno hakwa ni ti njega ni yakwo koguo twanji kuria ciuria no menyo na tumenye process iria yothe ifuataga tumenye Procurement Act farari yakagwo gwekwo atia budget igithondekwo ri no hote kuheana mawoni taru nyonaga maita maingi turetwo public participation no andu aingi maugaga yo titu ni ya thirikari no ungiaga guthi public participation naguo mugambo waku ndungĩiguĩka na reke tuge ciĩkuo na andu matiacoke kuga itirĩ kuo no nyonaga maita maingi to ni thiangĩte na county nyingĩ unfortunately ni hotete guthithia 47 counties through the chamber ukoraga public participation yetana okorwo ni ya budget okorwo ni ya a certain department okorwo ni ya maundu maria merenda gwikwo andu matithiaga hindi ndonete ma governors majia gwika kiundu gitagwo baraza cia matura-ini ugakora andu aria marathi kuo na aria mararia muno ni activists ni andu aria maturaga haria uguo Kambĩnja metagira ni iriku ng'eni cio muthi ucio mahure na macicenjie ng'ano uria cikuhanika acio nio maragia ki muno no we wi mwana biashara na ira budget irathondekwo we no uko na bemwe gukorwo we affected ndungihinga wira waku ndagika 30 uthi public participation no wega ithuothe tugathie na siasa mbaya ni maisha mbaya twirane uguo na twitikire tondu ithui ni ithu tungicenjia njigua andu makiuga serikali saidia kana uri ungisaidia no ucenjia na change ikwambiriri na ithui mwenyewe yanjiriri nawe we individual we wa irema we wa ndeto we uri ungi icoke thio gwike impact rĩrĩa ithuĩ twacenjia haha rĩ nĩ kumaca ikundi kĩu nĩ gĩacenjia ithuothe tũthi tũgĩcenjagia na ithuĩ no ithuĩ tũkũhota gũtũma atongoria aitũ magĩe na wĩigĩrĩrĩku ithuĩ no ithuĩ tũmahete hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe mareka na no ithuĩ twĩna hinya wa gwĩka atĩa na constitution itũ nĩ tũhete right ĩyo ĩtwĩraga the power lies with the people koguo hinya wothe nĩ ithuĩ twĩnaguo tondũ nĩ ithuĩ tũmathuraga koguo responsibility of the nĩitũ na njuge hatirĩ handũ siasa na biashara na mũtũrĩre ũrĩa tũraikara ũgatigana na nyongerere njuge ũmũthĩ topic itũ yuma ya ũrĩa tũkũhota gũikara na ũrĩa cost ya mũtũrĩre thiĩte na mbere Kenya benjĩre andũ na ndĩmere from a point of view na point of knowledge na niĩ ndĩ a business consultant no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ mohe maũndũ no mwaka wambe ũcenjerie rĩrĩa mwanake ũrĩa kwandĩkire biashara yake nĩ thiĩte na igũrũ he maũndũ merĩ ũngĩũri mwanake ũcio maũndũ marĩa acenjetie nĩ maingĩ nĩ egũkwĩra one njuke ũrande twaugire tũwako na strict budget atĩ we budget yaku ũgakorwo wĩ very strict ũndũ wa kerĩ andũ merore matige kũrwara nĩguo tũtige kwĩhe pressure tondũ warũire ndũgũbatara mbia cia gũthiĩ thibitarĩ andũ matige mũhugo andũ matige kĩrĩa andũ merore maikare merorete matige kũrwara meheri a medical expense kumania na hau tuoe affordable loans oko taru mũndũ wa biashara no hinya aikare kũraihu na roni rĩrĩa ũroya roni take an affordable loan kwĩna maroni maingĩ mũno andũ maroya kwĩna ta 1000 mobile apps those loans are very expensive no tondũ mũndũ arerwo atĩ ũkũheo roni rũu na 5% per month ũkona rwĩ very cheap no ũngĩka na mwaka nĩ interest ya 60% a year maragĩtukana maraingatwo nĩ mabengi nayo bengi maingatwo nĩ mabengi eke njuge nayo bengi rĩ wega wa bengi nĩ yamba ĩgaikara thĩ nawe ĩkarora kana ũrabatara roni kana ndũreka atĩa kana ndũrabatara na njĩre andũ and especially na biashara ũndũ wa mbere nĩgetha biashara yaku succeed relationship yaku na bengi yaku nĩ ya bata mũno your relationship with the bank nayo nĩyo gũtũma biashara yaku ĩthiĩ na mbere kana ĩke atĩa kana ĩgwe na nĩkĩo njĩra mwana biashara wathi bengi ũtanathi he cashier ambe ũmenye your relationship manager no tondu ucio nduo gutuma biashara yaku ithira mbere kana ike atia kana egwe kana ekue na njoke njuge integrity ni undu ungi ugiuka biashara-ini he andu mendaga gukomba na matirenda gwika atia kuriha CRB ni turaga CRB iri okwo no maratindikwo na andu no maratindikwo ukoragwo ri andu kana ya thirikari I think it's an agency. Ni andu. Ni kambuni CRB ni kambuni ikoragwo ihetwo wira ucio wa kũhũra biashara ya CRB no ikoragwo i license ni Central Bank.
Yes. So koguo andu marore maundu mau mothe, andu makaton budget, andu meke maundu maria marabatara for now. No indo cioka mari. Indo cioka makaiga merirwo ma save 20%. Turauka cia siasa. Cia siasa cioka ri meraga mari to cia koria wacoke mugunda. Ndikimera mage kuria na ni maracienda. Cioka weria no hakiri ni ciaku ri. Ukamenya uria ureka atia? Ureka tiga kwa andu aria kuria nginya hakiri cigeka atia ciagithie. Eni wakiria ukaria nginya ukaria ciana ciaku to riria reke ngwira taru ithuĩ ta aciari arĩa mena ciana rĩrĩa weka mistake ĩmwe njũru ũkoragwo ũhĩtĩirie nginya lineage yaku yothe nginya ciana ciaku ciothe koguo maũndũ-inĩ mau mothe tũrore na tuge mũtũrĩre ndũkũrũgama Waihũra na Njenga tũkũnegena no tauma haha ona ndauma haha no ndĩinũka wakwa no ndĩtio irio koguo andũ mamenye ũrĩa megwĩ sustain na mũtũrĩre ndũnakinya mũico andũ merikave na njuge hĩndĩ ĩno ya corona ni atuteithia reke njuge corona ni teithĩtie andũ muno tondu ndacoke ku realize culture itũ ta Africans ni culture ĩmwe very expensive na ni maũndũ tutarabatara tau nie ndiroi ũhiki no wĩkwo na andũ 20 no karĩka tondu budget ĩrĩa nene ũhiki kwagwo irio iria andũ megwĩka atĩa mũcere na nyama nĩguo mathiko thaa ici bare kwaria andũ 20 na makarĩkia no ithuĩ tũtũraga macaka ya thikũ 7 koguo na kĩrĩa mũndũ ũcio aratigĩte gwake tũgathi tũkarĩa tondũ no tũrĩnyua cai na tũrĩe tokathi hau muthera mutko twenda kurugirwo no corona ni tuonete hena maundu tungikara tutari na bado mazio wega koguo no wega to embrace lessons iria twabundithio gihinda-inĩ gĩkĩ ni lessons njega na lessons cia gũtũma na ithuĩ twĩcirie na njuge corona ni irateithirie Kenyans a very big way tungika thĩ twanji gũchambua helps nĩ nyingĩ no kira kira tuma tunegene muno tondu kiria turendete muno nikio kirambire kira turahinyiririo ndoni andu marauga kufinya nitakufinya tumefinywa na covid yes no tungirora mawega na mauru mawega ni maingi na ni mega tungi embrace Santi tugite hena mundu wanjira ate kira tuma andu manegene Njenga ni ri maundu maria turendete ta Kimuco ati Kimuco ari mundu wendete ngogoyo na kadari magego ndoi wena kinguru muchama we murio muno atende kwenda chama ta Kimuco ati maundu maria maingi turendete riu wande tutugithie tondu ni ugiceraga muno matura-ini ri ati marakara maya urona Njenga andu makiria horo wa president na kiri noguo andu metereirwo ona mari iteini ungirora rware no kanini wacoki ungirora Kirinyaga gutira wacokire Kiambu anga iganona Nyandarua kwanyu anga no kiaraho Laikipia gutire atucokaga gukora muthuri ti wa ndeto gwakinya githurano hakiri ati andu marari na ati ninge ne cioraga Njenga wakora maita maingi ne tumweherie anturehe ungi nake onake arie Chavachi de garuru yo conversation ile kora gukura matura-ini no maundu issues cia economy wakora ati policy gutie mundu ngiguthikiriria wakone makanitha-ini Njenga ukerwo ucio ndoka kanitha ndakaga miako wakora maundu ma tuhune muno mararumbuiyo twagirire gwika atia riu tondu policy uria twiga oro igi economy na oro igi siasa cia ro muthenya ni itwaranaga tugwika atia wa ndeto waire mauga muturire na biashara na siasa ni ta mundu na kiruru yake izora itwaranaga na ngwicira ndingenda kuga ni atiriri na nie ngwenda kwanjia na twerekeire githurano na to twerekeire githurano ri waire mane arĩrĩrio horo wa Wanjiku nera Wanjiku maundu mari agerirwo ni gwika na nima Waihũra ũguo auga andu tugaga andu aitu ni mohigite na nima ni mohigite na ndikwenda kurugama hanjuga matiuhigite no ni tuhanaga ningita tuorwo ni meciria twakinya haria muthia tondu ira tunoti twa 50 na twaigana turianjia guthiururuka ona mundu wari mwega ona mundu tuonaga no ateithie bururi witu ndiwe niki andu mahanaga ta matugugio ukona ni mora njira no hau ngorunge ri nderirwo Njenga ithurano ira ire kuo ri down irahaicire gutire 50 na igana gutire 50 na igana mundu reharirie bida uria we raithi muno ne ngiri oria economy ra kabetirite marenda mundu raharia tu 50 tu pus tuweheria ne ngiri nginya na mbere riu ri o mbeca iria ikaheanwo kana nĩ icio igana kana nĩ ngiri kana kĩ nĩ tuhanaga ta twahana twatũgũgio nĩkĩ twatũgũgio nĩ mbeca icio twakinya harĩa mũico ũguo ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ti wega nĩ wega tuoe kana tuthure atongoria arĩa tũrona no mahote gũtũteithia na Waihũra thĩna wa tũkoragwo naguo bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa capable
kana andũ arĩa marĩ na ũũgĩ, andũ arĩa marĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ũyũ kaingĩ ũkoraga tio meyumagĩria gwakinya ithurano. Na nĩko tũratũnegenaga tũkauga twathurire mĩkora, twathurire aici, twathurire angakĩ, ũkaigua andũ marĩ ona marũrũ marĩkia gũthurana. Na niĩ ũrĩa ndingĩenda ũmũthĩ nĩ kũria mũndũ wothe ũreigua Ngai nĩ amũhete kĩheo gĩa ũtongoria, arĩ na gĩthomo na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũiganĩte, andũ acio metĩkĩre kwĩyumĩria. Tondũ twaga gwĩka ũguo tũgũtũra tũricaikũraga o andũ arĩa matũmaga tũrĩre o mwaka o mwaka. Harĩ ithagumia ngwenda kũmũhe ngĩrĩkia na ngwĩciria Waihũra nĩ akũrĩthathaũra tũgĩthiĩ na mbere. Harĩ rũgano rũkoragwo atirĩri bũrũri gĩcigo gĩa Kenda rugaga mĩtĩ ya gĩthaka rĩmwe nĩyendaga gũthura kĩ mũthamaki. Na harĩ mĩtĩ ĩtatũ ya proposirwo, mũtĩ wa mbere wetagwo mũtamaiyũ, nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ olive tree. Naguo mũtamaiyũ ũkiuga niĩ nĩndutaga maguta marĩa mega matungatagĩra Ngai, nĩ ũhoro wa gũtongoria andũ na gũthĩnĩkaga na mathĩna ma andũ mahũragĩre thimũ ũtukũ nĩ ũndũ wa nĩ marwarire na meka atĩa niĩ ndikwenda. Mũtĩ wa kerĩ ũrĩa woririo nĩ mũtĩ wĩtagwo mũkũyũ, na nĩguo twĩtaga fig tree. Fig tree nayo yorio rĩ, ĩkiuga niĩ ndutaga ngũyũ iria ciendetwo nĩ andũ, matunda makwa mendetwo nĩ andũ, na niĩ nĩ ũhoro wa ũtindaga ngĩrũmbũyania na mathĩna ma andũ niĩ nĩ ũhoro wa siasa ndikwenda. Ngũcoka ũkĩũrio mũthabibũ naguo ũkiuga niĩ nĩndutaga ndibei ĩrĩa njega ĩtungatagĩra Ngai na andũ, niĩ na nĩ ũhoro wa kũrũmbũyania na maũndũ ma andũ mĩtĩ ĩrĩa yothe yonekaga ĩrĩ mĩega ĩkĩrega ũtongo, gũkĩũrio nũ ũgĩtũtongoria, hakiuma kĩmũtĩ gĩetagwo mũtare wa gĩthaka. Rũgano rũrũ rũrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, mũtare wa gĩthaka ũrĩa ũrĩ mũigua ũhana kĩ, mũigua wa inji ithatũ, mũtare wild, mũtare ũkiuga niĩ rĩ no mũtongoria mũretha ĩni ũyũ. Kaingĩ nĩguo twĩkaga o mĩaka ĩtano andũ ega magakira makauga niĩ ndĩ wa kanitha, niĩ ndĩ wa biacara, niĩ maũndũ ma kũhakwo ndoro, niĩ maũndũ maya ndikwenda, andũ makagĩa guoya. Mĩkorere ta makaga rĩ, mĩtare ĩna mĩigua ĩkaumĩra ĩgatũikĩria mbeca icio tũkamĩthura. Mĩaka ĩtano kĩrĩkanĩro kiugaga mĩtĩ ya gĩthaka no kũrĩra yarĩra, gũkĩgĩa mwaki, gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe andũ aitũ tumaga gĩthurano tũkanjia o kũrĩra. Mwaka wa gĩthurano kũkagĩa na gĩkeno tondũ ngiri icio nĩ iragĩcenjania kũrĩa matũra-inĩ na magana macio 52. No tũkĩrĩkia ũguo tondũ mũndũ arĩ o mũtare wa gĩthaka agathiĩ akehitha, rĩu mũrĩ muonagĩra, rĩu nĩ kũmũigua mũrĩ mũiguaga. Ũguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ maũndũ merĩ, andũ ega nĩ meyumĩrie na metĩkĩre gũtonya thĩinĩ. Tauga tũtingĩheranĩria siasa na mũtũrĩre, andũ ega nĩ meyumĩrie. Wa kerĩ, Wanjiku nawe ndũkae gũkenio nĩ kĩro ta nyoni, tondũ wareherwo 200 na mũtu ũkũrĩa ũmũthĩ na rũciũ kĩ hatirĩ. Ĩtĩkĩra gwĩciria nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũthura umenye mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũngĩtwarana nake mĩaka 5, na nĩ mũndũ ũrĩ na kĩoneki, na nĩ mũndũ ũrĩ na agenda, na nĩ mũndũ ũrĩ na mũbango wa ũrĩa angĩhota gũtwarithia kĩ itũra rĩu rĩaku rĩa mbere. Atĩ tũgathure mĩtare yeah, tondũ rikane mũtare ũyũ rĩ nĩguo ũkũ determine economy yaku ĩgũikara atĩa. Mũtare ũyũ rĩ nĩguo ũrĩ kũ determine magoti ũrĩa ũkũrĩhio magoti. Mũtare ũyũ noguo ũrĩ determine mũtũrĩre waku wothe. Nĩguo mũgokĩra rũcinĩ mũkarũrũngana nĩ ũndũ wa bara, mwathi kwĩra governor bara itũ. Na mwĩna mũtare wĩ hau mwĩrĩga gũthura wĩtagwo MCA, ũtoĩ atĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa, atĩ ũgĩtia mbeca cia gũthondeka kĩrore we oyagwo tuirore. Mwathani tũiguĩre tha tũgĩtiria bũrũri wa Ethiopia njenga ũroiga wĩna embassies 60 matagĩrĩire gũkorwo menacio, na ĩmwe yao nĩ Kenya, nĩ mekũhinga. Ũcio nĩ Prime Minister Abiy Ahmed. Marauga nĩ cost marenda kũnyihia embassy 60 thĩinĩ wa haya nake orio kana mũtare kwĩ embassy ũtangĩhinga kwanja embassy kũndũ ta Kenya. Na nĩ wega kũririkania embassy ĩrĩa ĩ Kenya ona no mũtare njenga ndo wanagĩthire mũndũ atĩ tũramaririkania atongoria arĩa njenga nĩ wega kũririkania andũ mathĩna marĩa wĩ namo nĩ maku tondũ nĩ warĩ na mweke wa gũthurana, kana nĩ maĩ, kana nĩ thitima, kana nĩ cukuru, kana nĩ bara, wĩna mweke wa gũthura. Na njenga twacoka twaria ũru tuga gũtirĩ mwana ũthuranaga na twau tũtigathama gũtirĩ. Na ningĩ
Njenga no gakuririkania waria kindu kia mundu ndugeterere arute wera niguo gutire kirimu kirugamaga giti ati Njenga mundurume athie na milioni igana rimwe akagure giti tondu ni amwendete muno no agathie gucokia CDF akamba guka kohore wakone makanitha maharambe macio muhakagwo namo ona kuu tondu mwaga gwitikia Ngai wanyu gutire service mukaheo situambiane ukweli uguo niguo maundu mahana ni mitare wathecwo ni mĩigua ndukorie kimutagumia na andu ni maroria ithagumia ria ira wambe umaririkanie ria umite ha ndona andu ingi muno maroria na wega Njenga uge atiriri no kimutare kiu ni kia moririe na inyu muririkane rira gukoira kana kware ndukona hakwiyua ururu wothamaki wakwa kauma meigwe muico wake wa meigwa tondu no kinya mugaikara rungu rwakwa kwa metareo riu andu marakenegena matire maĩ matire thitima matire ki ni mitare muguthecwo nginya ria githurano ikanerero muigua ururu na mwaga kuigua uguo mucenjanie no ngi wa ngirindi mugwitororo muihore maroro ma mitare ati mwakuigua muthie mucenjanie no ngi wa GMO kwanja hari mutarere ndio kana he ukoragwo hatari kaya fa straight no ne hari ungi very notorious ni wikunjitio hana gathe nyitago ithagumia ira rirari Timotheo 2 Njenga kamuhari kainya 3 na nginya 4 aturaugitio ni gukorwo mahinda ni magoka riria andu makarega kurutwo maundu mama methurire arutani ao kuringana na merirĩria mao nao arutani acio mamerage maundu maria makumakenia inya Njenga andu ni makarega gucoka guthikiriria uhoro uria wi wama mathikagiririe o ng'ano cia tuhu nikio rathecwo ni mitare Timotheo 4 wathikiririe ng'ano cia tuhu mitare Luka 8 kamari ga 17 gutire undu o wothe muhithe utakonanio utheri-ini na uhoro o wothe muhithe ni ukamenyeka na umirio utheri-ini hwaini tukorwo twina Professor Ngugi Njoroge na Michael Njenga nani thiini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 tondu gutikire kundu kungi ndeto ta icio gaci onako santi sana gatho nyingi muno mutirie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na tuthie mwe kwa mwe nginya studio A kuria nake muthuriti Njoroge wa Githinji nake standby atutware matura-ini tumenye kuhana atia na kurathie atia na mbere mieneyo Githinji enwe wiku